One karibu sana muthenya ungi mwega wa kiumia kirerebe twikirite ngu oria kiagireire nigetha tukembiririe ndereti ino ya muthenya wa umuthi na umuthi ciuria iria nguria nyingi ni iria mundu mire ndatinda ngiuria andu mureciria atia murenda njuria atia na ndina makiria ma ciuria ta magana mana riu iria ngukigeria kuria nicio ngwihota kuria iria ngwemo ne kuria ri tuthi na bena ndereti ino njitagwo Francis Gachuri ageni mari guku Paul Mwangi ari guku niwe mwandiki wa kamiti ya BBI ndio kana tuge uria wari kana no uria wari to wira ucio ni rakirikire riu no mwaka ugeturutire cia maitho ni undu wa maundu matiganite na twina Anthony Kimani wa Icung'wa mobunga kuria Gikuyu kiumia ni tumwitaga uguo karibu sana. Thank you Gachuri. No wega no thomete nyamu kana no ithako no ndiramithoma kahora no nyamu no ndenda kuhikwo tondu iguire etonyoka nyamu gwitwo nyoka no nginya uthurime kahora uthome ugacokera haria wathoma ukaroraga neguo ukiroraga thumu wi hawa nyoka na ni hehumbitwo ngothi thaka ni kwi nyoka thaka na iria thaka umenya ni cikoragwo injuru muno. Haya reke nyambiririe kuria ciuria kiuria kia mbere ndirona gikiurio haha ndirona ukiurio tiriri Mwangi document ino kana report ino ya BBI tondu ni raumire ri na ni anegerirwo president na mutongoria wa ODM Raila Odinga na rucio ni gakorwo ikirugurio kuria mwena wa Bomas. Ino ni report ya mwishoe kana ni kiambiriria kia ndereti ingi? Report ni ya mwisho. Kiria gitangiko kia mwisho ri ni mawatho maria meho totogire nditwokire na mawatho ma constitution tuga no twende mahitukio uguo mahana no mbere ya makinyite IEBC ati nigetha makiambiririe ka makinyite bunge nigetha mambiririe kuhitukio ri hakiri ona kamwanya ati andu no gukorwo no marie na njuge hikomeno ni urahitirie kana sentence no ende kucenjia na riria turari Kisii munene wa bururi ni araugire na rauga ati riri tiria mwisho na no ende andu mauge na marie na nauko kuri kindu kigicenjio ri no gigicenjio mbere ya igithiete na mbere. Okay. Tondu kiria giatuma nguri uguo tondu ndaigwa andu ingi makiuga atiriri hindi ingi ni kwari na report ya riguririo kuria Bomas of Kenya ningi ugicoka ukirwo kwina second phase report ino riu murakirutire igakorwo ikirugurio rucio ningi tutigacoka twirwo kwina another third phase muthenya wa rucio tondu ndathikiriria tongoria ingi ndaigwa makiuga ati riu gaka ni kanya keru ka maundu maria matari report ini mekirwo kuo maria hi megukwo makienda phase ya riu turathire riu ni phase ya kwambiriria ku implement koguo niguo akohe na mawatho maugitwo tondu riria twandikite report ya mbere ri tutiathondekire mawatho niguo tugire ati ni hagirirwo gukorwo na watho no tukirwo ugicokeirwo mugithondeke watho ucio no turacokire turauthondeka rukuma haure ni watho ucio rutunengere bana Icung'wa bunge-ini mathie na mbere naguo no tutakinyete haure munene wa bururi ni arauga hena kamwanya andu mangikara mambirie kuga watho uyu no nyende ucio njiekena no cenjiekena mbere ya utwaritwo mbere ucenjio no ni bunge kana ni kamiti ingi ru aria magakorwo ru magitwara bunge ri ru acio nio makuruta wira ucio. Okay Mheshimiwa Kimani ndathikiriria mwekuria Kakamega na munini wa mutongoria wa bururi na atongoria ngurani na ndego mukiuga actually quote Caleb Kusitani mubunge wa kuria Soi ndaigwa kiuga atiriri giki ni kianjiriria kieru kia ndereti ya maundu maria matari report-ini na muingi ungienda mekirwo ndie murugamo ucio rauma ha tondu uguo Mwangi arauga na Mwangi no igwa atwira ni aria megutwara bunge ni ngoda kuongerera kiuria gia magana mana na emwe njuria ni magatwara akorwo ti kamite iria muraikarire na angekorwo kamite ya Mwangi ni rikitie wira ri ni ange megucoka matutirithie hau hangi tondu ungiathikiriria President Uhuru Kenyatta riria aragia githii anengerwo report iyo ni augire no ihingurwo no korwo na mwanya ucio Mwangi arauga wandu kwaraniria na gucokaniria no nyende ninge twiyuria atiriri tugwitikia u tugwitikia president kana tugwitikia former prime minister Raila Odinga tondu nake ungimuthikiriria riria arari Githumo kwanja araugire mundu uravinga BBI ndagakinye ku. Number 2 aratwira ni mumioyo ngwihana kana muikare ukiuria kiria hihi Mwangi ungituteithia no teithia andu a Kenya kumenya ri
ni tugwitikia wa mbere tugwitikia president tugwitikia kamite yaku kana tugwitikia Raila Odinga tondu horo wa katiba na guto kwaragia na Mwangi haria ugutuigite haria keheri-ini ha quarantine tukairana ungirwa katiba no ya 2010 yajirie in the 90s igigakinya 2010 ginya tuike katiba twathire Bomas gukiumo Bomas gugithio Naivasha gukiumo Naivasha gugicokwo gugithie gukigia committee of experts ndio kana hihi eno niguko na committee of experts egukai irungarunge tu maundu tuthia twi hoi tu ndakwira tondu iretirwo nyoka yokai ni manenyokai ina tu maundu twega tu sweetener twa kuhaka cukari iguru no thiini iri na thumu unge muingi mururu muno ungeni na andu no ni na bururi na no nginya tukirore riri tweherie ngothi ino ya nyoka ino tukirore thumu uyu uri no ni atia tungika tweherie venom kana thumu uyu wa nyoka ati ona ngikiruma Mwangi kana ino meri ndire mundu egukiuraga koguo he vata tucoke guthurima na kwaraniria na ngwiraga muthuri ogwetwo Mwangi ngimuririkania kirerembe gike twanjirie ni miaka igana riu hakuhe pena mithiru miaka mithiru na muthuri otari haha wari haha no koigwa mwere na ndamwira ono kirika tukiamba kiondo gia kirerembe ri tugire ni nyungu turi aranageria tugacokaniria tukaigua thine tuthie na mbere no horo wa katiba no guo kwenda tucokanirire twaranirie tuthie na mbere no twatuika andu akwihurira ari ange githuri mugitwiraga atirege gutire mundu ngirugamia rege ona Ngai haya ruri gwenda kumuhe kanya ka ga kuhingura ndereti riu ndenda turike maundu-ini maria mari riboti no tondu ndiramenya hau niho andu ingi metereire niho ndona andu ingi muno makinjuria ciuria na kiuria kia mbere Mwangi ndirona andu makiuria ni riri thogora wa go implement kana kurutithia wira gatiba ino ngaigua andu makiuga hihi ena ite ciongereirwo cia bunge cia thirikari nene andu makauga ena thogora munene ni gukorwo na goro makiria na makauga ni kuongerera murigo wa thogora wa thirikari hari muingi thogora uria wiho ni ukuongerereka ni nundu wa bunge eru aria meho no hakinya teru hari prime minister aramba guka ari mubunge koguo ona akiambiria kwirwo ni we prime minister ni muthure ni mubunge nena mushara wake wa gutuka ni mubunge na ona tene riria tuyaga ma minister kuma bunge ri maukaga mushara wake uria munene no wira wake wa gutuka mubunge no ni acokaga kongererwo atoro ni kuongerwo 200,000 tondu we minister allowance wega tuka wina responsibility allowance kogo prime minister na deputy wake ri mauko makiongererwo responsibility allowance no mushara wa prime minister ni mushara wa mubunge deputy prime minister no muhaka akorwo ari cabinet minister darauma naja kogo niambite kwamba kuheo wira ta cabinet minister agakororwa gacoka akerwo ati ni gutwika deputy ru akongererwo responsibility allowance ni gutwika ni atuka deputy hoka horo wa itiria ciho cia bunge kiria uria twarorie tukiona utana baingira kuingira ho bunge tondu naho ni ndereti tukwenda tuthathaure muno makiria ri ndaigua andu makiuga hena thogora wa prime minister togu watariria deputy prime minister eri na leader of official opposition mutongoria wa mung'ethaniro thiine wa bunge na shadow cabinet onake no mubunge mushara wake uria munene nito tondu ni mubunge okay na ni aranominitwo thiine wa bunge nigetho oke arutagire wira wake bunge-ini thiine okay kiuria gia keri tondu ndathoma riboti ni at least thoma ngite riboti no ndona kiuga atiriri mundu uria urikoragwo ari na baigire thiine wa githurano gia president no uritwika prime minister ngigo mukiuga leader no uritwika official leader of opposition ikugithio ndu gutwika ati mundu uyu munamba igire ugutwika official leader of opposition kiama giake nikio kina abunge aingi thiine wa bunge tondu ndona riboti no kiuga atiriri mutongoria wa kiama kiria kina abunge aingi kana muungano wa ciama no ukorwo ri prime minister wambe twambe turore kugirio ndo tocio ri twambe turore andu marauga atia kuga ati riwe urarugamite ta president na ni waimwo kiama giaku ni kiimwo ite bunge andu marakwira ati we ntukwendete no kiama giaku tutiendete maundu makio maundu maria twendete ni makiama kia Bwana Gachuri koguo twathie bunge-ini ri we no mwaka tuke no tondu ni policy iria turenda ni cia kiama kiria twathura ri ru no mwaka mumenya na inyuria mukurutaniria wira nawe wa heo majority thiine wa bunge ri
twakwira ni turenda kiama giaku turakenda na ni turenda maundu maria kiama giaku no we tutikwendete okay tutirenda utwike ni we president no twende maundu macio policies cia kuri no twende o implement na thini wa France ri tondu France ni mari model tayo kwa na hana oguo ngaru maita mana gwako ati president na prime minister bako ni mumo kumashia shama different na production ugathi na wega no mera gwate ru no muhaka muikare thi tondu muri atoguri nywereri muikare thi mumenyora mukurutaniria we jigwa na githungu mukimeta cohabitation guikarania no muhaka mumenyore muikarania na Kenya twari no guo tondu Kibaki ari president na PNU na Raila ari prime minister na ODM na ni marutire wira okay ashurita kanyingire hau we ongerikana hingo ya Kibaki na prime minister macira twacira kuma ma migeka nginya kioro iyo niguo Afrika hana na no nginya turore tutige kwiringithania na bururi wa Faranja to democracy re Faranja ne far much developed kwe itu no nginya turore circumstances citu na tuthondeke katiba iria eco suit circumstances citu ungiuga ati kiama tariu heana ngerekano ya ciama iria ciekuo riu ati kiama kia Jubilee ne kio gia cinda gite gia president no ODM ne ita ite nyingi na niguo kwari tariu hingo ya 2007 Kibaki ari na ite anga 45 ODM ne ari na ite nyingi kugo tawicirie na maundu maria marumirire ugite ati riu Raila Odinga no ungiatwikire prime minister to no na ite nyingi riu ningi ucoka yuri ati no guikarira gite kiu kia official leader of the opposition na ne policies ciao igutwarithio kana igutwarithia thirikari na mbere na nikio twenda uhoro wa democracy ni andu mahote kwendia sera ciao na mahote kumenya ati sera iria andu mathura nicio igutwarithia bururi na mbere no ti twikage githurano ningi rucio twanjie ningi ngucanio engi ya migeka ya cioro ya tukuhuthira policy iriku aya mena policy na no ukore amwe mena policy far left na ange mena policy far right koguo tugutura haro tugutura ngucanio tugutura thirikari itakerugamia ungora ta kundu ta Italy ne gukoragwo kuna maundu ta macio gutire thirikari ikaraga bururi maya maitu ma Africa ti mabururi ma kuiga thirikari etare na stability kugo nakyo ndie ndirauga akorwo hena mweke na nei hoya nguhoya ati tukorwo tugwitikia president Uhuru Kenyatta no twetikia ire akwirwo nobody can stop rege ati rege no ndikurugame guthi uguo ehana mwende kana mutiende no na aria mekubinga mutigakinye githumo na kuria kungi iyo tiyo njira ya guthondeka katiba na tiyo njira ya guthondeka nyongere kaundu ga thogora ri tareke mwangindekie kaundu ga thogora uguo mwangira twira ti uhoro wa ma thogora wa katiba eno uguko wiguru muno makeria ndukariganirwo no yo ra propose 35% minimum ya gwikira katiba ine ati no muhaka uheane 35% ya national revenue ethie thirikari ne cia county umuthi uyu gutire kigiria president Uhuru Kenyatta arehe supplementary budget kana amendment ya division of revenue yuge thirikari cia county heo even 50% no reality iri koragwo kuna ngugo with all due respect tondu wa haria ndiraikariire itana ingatwo gite kia budget tondu ni cira twana cira miaka 3 iria ndirariho uhoro wa besha no gai wa besha bururi uyu muno icio cia guthie county ti besha ikoragwo ho no tukirirwo ati president Uhuru Kenyatta umuthi aratwira ndirakoragwo na besha ngeciria ndikuhe county na ndigwiciria president Uhuru Kenyatta niguo hana reality ya bururi uyu ni ati murigo uria twinaguo kwanja wa mathire gacuri turongania trillion imwe gaturumo ithathatu 1.6 trillion shillings hari mbeca icio trillion imwe mwaka uyu irari billion 901 gutanagia fluctuation ya exchange rate corona tanoka tukuriha mathire ciringi trillion imwe twatigia billion 100 andu macinani na ndungiambiria kwira andu ati mbeca cireagirwo hari iguru na nitwa maingi matunywo thirikari nene twikagire ya thi tondu wa hathi tuhota gwikaga maundu na tuonaga magikika no tutirenda kuona katiba turore ati kana Uhuru weho kana ugoka nikuga ona wangegoka mbeca icio no muhaka itwarwo na turenda gukorwo hingo ciothe tukoragwo hingo ciothe twathi kuhandukania na president uri ugoka tumurage hitwongerere mbeca keturagikira katiba tuge ona wangegoka ona miaka 50 kuma umuthi umenye no muhaka onegere mbeca hari muingi okay Mwangi hekio ri ndona gikiurio kigimani no guo rauga nderetino ni ya kugaya kigina kana ni ya kuongerera nyungu
nigetha kiria gikugayo kingaingĩhe nigetha ona kiagayo gikorwo gikioneka kiria kiragayo kandi ũhoro wa kuongerera nyũngũ twarondire katiba tukiuga gũtirĩ handũ katiba yo mothe irite thirikari ati no muhaka yongerere nyũngũ na turoka na article ya kuga atiriri thirikari hingo ciothe na kindu giothe ireka no muhaka ikoragwo ikiambiriria ndirarorwo ria uhoro wa gai ikorwo ikirorwo uhoro wa uria kuruta uria andu makwambiria guteithio eko ni biashara thirikari no muhaka the policies yake ciothe ikorwo igiteithia andu maike biashara tondu rimwe thirikari ikaraga ikauga ndiri na mbeca igathie kuongerera igoti ono igoti ukiongerera no muhaka tukoragwo tukirora igoti rutuge atiri igoti ru wongerera ri ni biashara ikuraga kandi kwambiriria aiko ni biashara iroraga no muhaka ukoragwo ati hiko kyodo thirikari gwika gikuraga biashara no muhaka emwangi mungiroriria atiriri thirikari ni atengeka thirikari cia county ihote ku generate revenue onacio tondu gutaraga haha 35% ya 1.6 ni bilioni 560 wongerere trillion imwe ria kurihwo mathire mbeca ni cia thira cia bururi urauga atia gukuriha mushara kuriha prime minister kuriha deputy prime minister kuriha leader of official position bia icio nginya kuriha ndi mubunge wa kawaida na bunge aria 70 murongerera nominated acio tuthie tugakombe mbeca ni waji kutuongera ni mugikirite mungiraikerie BBI ni atiriri na tunyihie mishara ya bunge uguo mutinekira koguo ri riu nuretekania na nie Mwangi no nginya tucoke baranginyo tucire ringi turanie ni mishara ya icungwa na aria ngitukunyihia bururi uyu hote tondu gatuhenie Mwangi ati prime minister ndari prime minister wira wa thirikari ti mushara Prime Minister ni wabici iria egukua na maundu maria egukana mo thigari ciake 40 bici cia kuruga gardener wabici mahua mariguragwo wabici ona cai urirugagwo ni wa corona uragurirwa milioni cigana inya riu nake Prime Minister okiagure wa milioni 6 deputy wake agure wa milioni 4 uri ongiagure wa milioni 4 wajikona maundu maya mothe kiria kimaria rauga tuga twamba mbeca cia baciko cia igwo metha-ini twambe turute cia muingi tumatwarire riu inyuĩ mutigwo na siasa icio kana ni murenda thigari kana ni murenda ku no tutikumutigira mbeca tondu ria mwikaga riu mbeca ciothe ri magiko kona kwambiriria kuga uraigwa no igwa minimum ni 15% ni maremagwo ni kuongerera kiria mbeca kuri county tondu mana mbeca nyingi muno maratinda magithaka nacio icio indi tuhoete muno ni kuhoya tugutiga ni mishara tukugwithia kuruta wira na kiria twina kio ni mukuruta wira na kiria ukiuto mutigira ri mumenyo ria mukuruta wira na kio nani nigetha wegecirie mashara mishara tukiongagirira bunge 70 aguthukio horera nigetha nani ndigagetinio wakwa ri wini aranjira tondu twikirie hanini twendie hanini tucoke